Thabarĩ ya makamishina ana a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC matongoretio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ Juliana Cherera no ĩthiĩte na mbere na gũturura thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũmarũgamia wĩra. Ikinya rĩrĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩũkĩte mathaa manini thutha wa mbunge ya bũrũri kwamũkĩra na gũkindĩra riboti ya kamĩtĩ ĩgiĩ watho JLAC rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ wayo George Murugara ĩrĩa yendekithirie marũgamio wĩra nĩ kwagarara gatiba na ũhũthĩri mũũru wa wabici. Itua rĩa president rĩrekereirio kũgerera notithi ya ngathĩti ya thirikari ĩrĩa yugĩte Cherera hamwe na makamishina Justus Nyang'aya, Francis Wadri na Irene Masit marũgamio wĩra o rĩo. President Ruto ningĩ nĩ amũrire kamĩtĩ ya mwanya ya andũ atano arĩa megũthũrima ana aya na kũheana itua rĩa mũthia kũrĩ mũtongoria wa bũrũri kana mena mahĩtia kana matirĩ. Kamĩtĩ ĩno ĩkorwo rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ Aggrey Muchelule ũrĩa nĩ mũcirithania wa igoti rĩa gũcokia cira riko. Amemba a kamĩtĩ ĩno nĩ Caroline Kamende, Linda Gaki, Matthew Jaraba na Colonel Retired Sid Kamis magĩteithĩrĩrio nĩ andĩki Eric Bet Kirui na Irene Tunta. Mathaa manini thutha wa rĩanĩrĩra rĩrĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ akũmithirie president na kwĩhĩta matigwĩtĩkĩra wathani wa Koigi Oterwo. Wameanza sasa kufanya mpango ya mwaka wa 2027. Wameanza sasa kwanza kufanya njama ya kutoa wale wanne ambao walisimamia uhaki. Ati mpaka hao watolewe. Odinga ningĩ nĩ areganĩte na rĩendekithia rĩa mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa rĩa kwendekithia kũhĩtũkio gwa kamĩtĩ ya gũthũrima makamishina erũ a IEBC kuona arĩa marĩho matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati ihinda rĩao rĩgathira tarĩki 18 Januari mwaka ũkĩte. Vile walipitisha jana sheria ati sasa wanabadilisha namna ya wale ambao watateua makamishina wapya watateuliwa. Hiyo panel ambayo inatakikana iteue wale watu vile ataweka watu yake vibaraka vyake ili wao sasa waendelee ili wateue wale wanachama wapya wa IEBC ambaye itafanya rigging yao ya 2027. Odinga arĩtio hĩndĩ ya mũcemanio gũkũ Nairobi akĩhithũria mĩcemanio na mĩrũrũngano ya mũingĩ nĩ gũkorwo ĩkĩambĩrĩria mwena wa Kamũkũnji. Tulikuwa tumesema tutangoja tupatia serikali hii ya bandia siku 100. Siku 100 wafanye yale ambayo walikuwa wanataka waliahidi wa Kenya watafanya. Kwa hivyo sisi tulipanga kuongea tarehe 15 mwezi wa Januari. Lakini sasa wamelazimisha sisi. Kamĩtĩ ya IEBC kwa ihinda rĩrĩ ĩrĩ na mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati na makamishina erĩ arĩa nĩ Abdi Gulie na Boya Molu. Rĩu bũrũri ũgĩkorwo ũgwati-inĩ wa gũkorwo ĩtarĩ na kamĩtĩ ya ithurano thutha wa aya atatũ kũrĩkĩrĩria itĩna rĩao. Azimio. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Ndio maana watu niona